Niĩ ngũmera mũndũ eke ũrĩa kwenda na maisha make because my life is still going on. Mũndũ etĩkie ũrĩa kwenda tondũ niĩ ndingĩũka gũkũhe kĩrĩa ũũ atĩ wĩtĩkie. Tondũ either we ona ndaria rĩ ona haha no ũkaigua I'm still trying to justify myself. So let them be. Nyambu Ithaga Riene ndagĩka ĩno rĩtwa nĩ rĩcenjetie na rĩkongererwo Wangari. Hei na tũtikarigwo wacenjie kana wongerera rĩtwa rĩki? Ndongerera rĩtwa tondũ nĩ rĩakwa. Gatha cia mwanya mwiroreri wa Kuhithuria TV na Mururi TV na tukwiraga Mururi no Kuhithuria irakiruria tugacokia gatha cia mwanya ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na ngaikurikania icon itaria kuria mbere gukorwo gikinya guku kanyamu karedi gakiri hau kahana free ririkana ukorwo gi subscribe kana uhihinye na wekogwo makiria ngwiraga ukorwo subscribe ite na nguririkanagia gwi kambuni cigituhete wira twambe tukirehe bill twacokereria thutha wa ndagika citakiri nyingi. Ni ukoretwo ugetha kambuni iria jihokeku ungeigithia nayo riu ndugatangike ringi. Kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku. Mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganitie na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College. Broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake ukaigerera 50 ico igio hana mieri 3 ukegira title deed yaku. Aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu Town. Turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake. Wari ha ciringi 50 ico igio kariha na ihinda ria mieri 3. Murata wakwa ndukeyohe ringi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utusherera wa vijina shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na idwe. Residential Capital Limited, home lives dreams. Na muthenya umuthi dina mugani wa mwanya makiria aigi makoretwo makimwitia hihi ni mwaka mweru wa 2023 na rita riri ni agitwira we ndagwitigira ringi na ndakugwagwa ni hari gukorwo akiiturura etagwo Nyambu Ithaga Riene tamenyete kumona haria thini wa Inooro TV no muthenya umuthi tukorwo tukiraniria nake tukimenya atiriri agikinyitia ha maundu na muturiro wake ri ukihana atia kuma agithie kwao na hi agiakira mamu wao nyumba no mbere ndaya tukorwo tukimunyita ugeni guku gwitu. Uhoro waku? Mwega muno Kuhithuria. Karibu sana. Asante sana nashukuru. No wathakara muno hana nyanya iganjo. Nĩ Ngai. I thank God for a good year. Gwĩciria mwaka ũyũ woka na maũndũ maingĩ mega muno. Yes. Na yo nguo wikirite karĩa gathaka kitenge kiria kuma kuria kiria. Gĩkĩ nĩ kitenge. Nĩ ka mahũa nĩ ga floro. Gafuro gaka ndirona ni karekirwo ni andu aingi ndironire ndamari nako. No gakuo gaka ri ndagurite kwa Domi Collection akoragwo mwena wa Mombasa. Mombasa town watu wa Mombasa no mukore Domi Collections. Yes. Muturire hana ate 2023 igutwarite ate? So far ndigiuga ni thiete uru tondu most of the times ni ukoraga January enyitanite fiu well ne anyitana but we made it through. Na dige complain muno ta the previous ones. Gwiciria I think no juge ni the best. Ni the best so far. Yes. Na no amenya the month of love. February. Yes. Valentine is coming. Yes. Who is your boyfriend? Wangu sijui mahali yako lakini Valentine's ino ri ndina show ndira host haria Maragwa Mima Gardens Maragwa. It's a special Valentine's dinner kogwo kila mtu wako welcome na nitugwikira poster online. Ru how hage where is my boyfriend ndio hari thaici. Kana kugaru faru rwaku no nyugo thu. Kai ndirware irone hiti anyway reke njuge
kwa tha ici ndiä harä arä no korwo no gukorwo Valentines nä agakorwo ha. Yes. Andå maharä rä rie tå mahåa andå maikare me ready watu wakae wakiwa ready na no korwo nä gå gagäkorwo na surprise ama good news you never know any Nyambu ndarä gå koretwo kwambä rä ria tondå å horo waku nä må ingä må no especially last year å koretwo topic month after month nyambu tå kwambä rä ria kå rä u eno yo kå njä ra tondå nä we woka må ki nä we å kaga na å horo o harä a kwenda kwanjä rä ria anjia na må rwaru akora athiaga akora ndagĩtarĩ rä u we nä we må rwaru na nä rä u namenya rä å roka kå njå ria about me ndiå å renda kå njå ria atä a ndiå å renda kå menya kä yes Nyambu last year rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩhappen tũkwambĩrĩria ũhoro waku gũcoka na mũciĩ na gũthiĩ gũcerera kana gũcokia ngatho na gũ seek parental blessing no nĩ wakĩrio aciari aku nyũmba how was the experience nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo gĩcoka na mũciĩ one thing ingiuga rĩ reke nyambe njuge nyũmba ĩyo twakĩte twĩ siblings decommitted yakwa cause everyone efforts was put there but rĩu rĩngĩ uga kũrĩkĩrĩria kĩ ũguo tondũ twakinyĩte handũ tũgakwama nĩguo njoke na mũciĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingiuga ma gwitũ na ngwĩciria ndaugire video-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ mũno na no njuge so far Ngai nĩ andathimĩte being who I am right now no Ngai nyonaga na andũ arĩa manyitĩrĩire mũno nĩ mami na cũcũ na mayanko tondũ acio nĩo njĩtaga aciari akwa na ciana citũ na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ũguo thiĩte rĩ mũndũ nĩendaga ũgacokia makinya na thutha harĩa umĩte ũkagĩra kĩrathimo kĩa mũciari tondũ ndũĩ hau hangĩ mbere ũrĩa hegũthiĩ ndirauga matikoretwo mandathimĩte thikũ icio ingĩ but nĩ kũrĩ hinya na what you do and you speak kwĩragwo power in the tongue koguo ngĩona kabathiĩ njĩke kaũndũ kau ndekire nĩguo mĩrango yakwa ĩhingũke sana rĩ ũngĩthiĩ kũgĩra blessings mĩrango nĩ ĩhingũkaga that one I know ĩhingũkaga mũno yes na ndagĩka ĩno nĩ yambĩrĩirie kũhingũka nĩ ĩhingũkĩte ndingiuga ndĩhingũkĩte yes na kaũndũ kamwe ũthomete kuma gũcoka na mũciĩ rĩ na gũthiĩ gwĩkĩra aciari kĩndũ ta kĩu nĩ karĩkũ ũndũ ũmwe thomete nĩ kwĩnyihia na there's one thing itamenyete about taru njuge ta my mom tondũ ta mũthenya ũcio nĩ angetire so emotional na later rĩu nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩaria nake tũkĩaria ndũĩ rĩu thaa icio ndingĩakĩhotire rĩu later nĩ tũkĩte tũkĩaragia ngona maũndũ marĩa rĩngĩ ndaneka na hau mbere na waiguire ngĩmwĩra nĩ sorry na kĩ kumbe nĩ ikaraga ũguo nĩ arenda handũ angĩ burst either arĩre kana kene kana handũ ũkinyaga ũkaigua uge mbu no ũndũ ũcio kume nĩ nilanĩte kwĩnyihia nĩ kwega na nĩkuo thiĩte na mbere nginya thaa ici tondũ now I'm being humble he hĩndĩ back then tũtingĩerĩkire ũndũ tuonaga we are all knowing rĩngĩ with that ma 20s nĩ ngũrĩte rĩu thank God for that my early 20s to get 20s gũkũ ũguo nĩ ndamĩkagi decisions ona itekwamba gũconsult rĩngĩ mũndũ kana mũciari kana ũ ngona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ but ũgakora weka ũthiĩte ũgĩthiĩ gũkinya harĩa rĩ umemes ũrĩ havuo gũcokerera ũ andũ arĩa ũngĩoririe ũkĩanjia gwĩka koguo ingiuga humility nĩ kaũndũ nilanĩte so far last year rĩ nĩkĩo ndĩrenda gũcoka last year rĩ there were so many dramas ciokĩraga cigiĩ Nyambu Ithaga Riene kairĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa dramas icio rĩ no tũrĩ kũmenya ciaku affectire na njĩra ĩrĩkũ nĩ ciani affectire a big time na andũ meciragia ndi affectirwo tondũ nĩwonaga nginya ona rĩu thaa ici thiaga nginya my friends ũkaigua makĩnjĩra hey tũtieciragia wĩ strong ũguo hiyo kitu umeipiga na nini no nyende ku act strong out there for the people I love and that is my family tondũ andũ acio nĩ mawatchagi nĩ maiguaga ũrĩa kũrerwo ta rĩu nginya kwĩ andũ mathiĩte nginya mũciĩ kwĩra cũcũ na cũcũ ona ndarĩ online you get nĩ erirwo nao nĩ moĩ you know reke ndige kwarĩrĩria mũno no nĩ affectire mũno to a point that nĩ ndaremagwo nginya kuma nja wa nyũmba tondũ ndarigwo rĩu ndauma rĩ nĩ ndaumaga no ndirikana hĩndĩ ndathire TRM na tumia makĩnjuka ngĩiguaga ndĩ Carrefour supermarket
makiuga oyo uri uraiya Riene kau. So imagining nä ndahätåka nä maria no ngä waigua no ngä å guo gå thiä akä nä ndaremagwo biå kuma nja kana rä mwe ndauma rä å gakora nä njä kä rire ngobia mask natoka naenda ndirenda kwaria na må ndå arabu ngaigua ngoro ä nditå kaå ndå keho karitå må no tondå gå tirä å ndå må ruta å ma no ukorwo no tondå andå nä makwä raga atä you don't have to explain to people yes no wage ku explain kwä må ndå no being human sometimes nä ukoraga kwaria rä nä kå ratåma wä ke atä wĩigue wĩ relieved rĩu yes nä kanditå heire na ilini affect even job wise even my following na rĩu kuga atia nä ani affected even emotionally and psychologically sana Horo wĩgiĩ wari horo wa gũtunyana athuri na andũ na he post wekĩrire Facebook na ũkiuga andũ ma understand nawe nĩ ũrĩ family na nĩ ũrĩ hihi mũndũ ũrĩa onake ũngiuga he mũndũ ũrĩa ũkũroraga yũru kana maybe your partner your boyfriend kana such a friend ũrĩkorwo wĩ close to we na ũkĩrĩ gũkũmithia andũ arĩa hihi maragia ciugo ta icio nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo hihi ũgĩkĩra post iyo ũndũ wa mbere ingĩkwĩra na ndona no mwana wakwa niwe wambire akĩnjũria anjũririe mami tunaambiwa ulikuwa Dubai na Mkorino kwani wewe Mkorino ni nani you get na marero ni ciana wenzao tondu nao ni ciana icio ni cionirio ni aciari ao you get maundu mamwe rimwe twikaga tutegwiciria uria ingi affect mundu later on koguo ndaiguire ndaturwo ngicoka ngiona the other party Karango acha tu ni mention ngiona nake ri andu o wandika undu lakini mimi sana niguo ndekaga ati ugakora ndekira post ya kawaida but mundu ni oka haha thi araria ki uria kwenda ariario maundu mahitukire the things we tackled na igithira plus no auga no ngorwo na mundu nie nginya ndika nä tå gå kinya hau but anyway ndaiguire uru tondu gwiciria mundu ni abatie agacugurikaga muno na maisha make agatigana na maisha ma mundu ungi either mundu ni ekite undu kana ndekite ri how does it affect you in your own life if it is not affecting you wachana nayo wacha ini affect mimi yes no tutariria tiriri hindi no ukuingira ndegeri tukiona the other side na kini ingira ndegeri andu ingi ntuire ta yari maybe coincidence or what happened that time actually it was not a coincidence because I traveled on Sunday and he traveled on Monday I just did a post I just did a TikTok which ni gotire hindi ita post agikindu nima nake agiposti no tondu no korwo hena mundu wari na another interest ri atwetereire atia uguo agigika it wasn't a coincidence because diari muthenya umwe it was not the same time no koguo we wathiaga different place nake koibata wewe so you are one of them oh my god hey I'm here as an interviewer nikuria ndiroria na ni kimenyerewa I was going to Mombasa kai oh no Kongo wathiaga different okay yeah I was going to a different place I cannot with you. What? Na hidio ni kwari na haro nyingi muno. Na andu wekiraga post yo uguo andu magakogotha hari iguru. No watakuria atia kana wahanduria atia situation ino. I think that exact time diari na ru kaundu kau gokire kuni affect baadaye. Ni nda postagi post ciakwa kawaida o uringia postire. You get already postire ore da planete go postire no go da postagi ona na he post da handire andu we ngicoka ru ningi ru ndacoka na guku ri niguo ndone the reality tondu na kuria nikiwa Mombasa nilikuwa tu sawa with my sister I'm with whoever I was with ndacoka na guku ndirakwira ni ndakinyire airport ngiuria ndathieko ginya ndetigiraga ndaroraga uguo I hope hakuna watu wako na kamera zuko na ningoja you see the fear so okoreti atia how I tackled it akejuga ni grace ya Ngai ndaithetie so far tondu niguo kwirite mbere ilini affect sana when I came back
to a point that ndetĩtwo event ya Ngaruya na ndiathire nginya Ngaruya rĩu acokaga kũhũra baadaye rĩu ndaugaga sasa naenda alafu hata nitasimama aje mbele ya watu wote marona ũrĩa mekwenda you get marona ũrĩa mekwenda alafu coincidentally Karangu nake noguo acokaga ngiuga ndigũthiĩ I choose peace na nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũingĩrĩire rĩ na andũ arĩa nĩ nginyagia ũmũthĩ kwa andũ matarĩ metĩkia tambo marĩria harĩ niĩ ngũmera mũndũ eke ũrĩa ekwenda na maica make because my life is still going on mũndũ etĩkie ũrĩa ekwenda tondũ niĩ ndingĩũka gũkũhe kĩrĩa ũũ atĩ wĩtĩkie tondũ either we ona ndariarĩ ona haha no ũkaigua I'm still trying to justify myself so let them be yeah mind your own business Nyambu andũ makwĩna ku fight back fighting the truth na kwenda na kũreka andũ mamenye ũma ũndũ ũyũ wothe rĩ wakwenda kũmenya ũma nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria ũkorwo ũrĩ strong woman nyambĩrĩria arĩ hau na kwenda andũ mataũkwo wega atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria ũndũ atarĩ na ũma waguo one thing being strong gwĩciria nĩ maũndũ marĩa ndanagerera tondũ nderetwo nĩ a single mother and guka harĩa okire akĩingĩrĩra rĩ guka has brought me so well I think to being who I am right now so nginya nĩ anjĩraga tarũga mathiĩ ta mũndũ you see how mtu tembea hivi ndũngĩhota atĩ nginya kwaria mbere ya andũ agakwĩra no stand still ndora ũguo thiĩ rĩu ta mũndũ being strong rĩu njuge nĩ maũndũ marĩa tũgereire tondũ after my dad's death we were crushed tokiaga ginya nĩ ũrona ginya ndũrĩ na confidence you know where to start so we were crushed until situations zikatu harden yes about ukweli rĩ I think no it's just how I am tone ndigagwa atĩrĩrĩ rĩu niĩ ta ningĩũka njarie maheni ma mũndũ rĩ many benefit na nini I will gũtũra ndũaga na kĩũndũ kĩu tondũ ndiramenya na ndĩrĩũkaga rĩngĩ nĩ njaririe ũru wa kũrũria TV ndĩrĩkuonaga ngona kaũĩ no ũndũ ũcio no ũrangia ndĩrĩtũrangiagwo nĩ ũndũ ũcio so I like standing with the truth because it's the right thing ĩgũsetagi free na ĩgaseti mũndũ ũcio ũngĩ free and the world is free yes kumana na allegation icio cia kiriko cigie Dubai na andũ na Mr Wonderful now inyuĩ mwita aratari how is your relationship nake na even with the family ĩrĩa andũ hihi makiugaga maragi ũhoro wa ndikwenda gũtinda ngĩaria ũhoro wa the other party na mũno no andũ nĩ makiaragia between you and the family now how is ũrata wanyu naguo ũhana atĩ the friendship is still there no ruthina nĩ atĩ ũkoraga rĩngĩ mawĩra twarĩ tũrute hamwe rĩu thaa ici tũtingĩruta and it is so paining well friendship bado iko and we are just handling our things kawaida cause we have mutual friends wiguaga rĩngĩ twathi handũ no nginya ume wa gĩthomo thutha no nginya wĩke atĩ but we have a lot of mutual friends and you know that so our normal things they are happening sasa vitu haziwezi happen za huku nje kwa mtandao like we cannot tutigeruta wĩra hamwe rĩngĩ twathi handũ nĩ ũgũkora I'm avoiding so much ndikonwo bica-inĩ nake tondũ ndũĩ ũrĩa egũgũthi kwĩrwo and it will again nĩ kĩronda gĩgũka gĩkĩrwo cumbĩ so unapataga nĩ twageithania nini na hiyo inaisha hivyo it is never like before yeah in public Nyambu Ithaga Riene ndagĩka ĩno rĩtwa nĩ rĩcenjetie na rĩkongererwo Wangari na tũtikarigwo wacenjie kana wongerera rĩtwa rĩki ndongerera rĩtwa tondũ nĩ rĩakwa Amokunde tomai Mororeri wa Kuhithuria TV na Morori TV turagethie na mbere na kuranĩria na Nyambu Ithaga Riene na nakĩona ũrĩa arakĩndwara ndamuikũrũkia na akanyambatia no mwaka tukiriki no gaikuririkania ota subscribe thĩinĩ wa channel citũ itikira gũkorwo subscribe na Nyambu onake akĩrĩ na channel yake onake henyukaho uguze hako getagwo kadude kana kadude Nyambu Ithaga Riene official official subscribe Nyambu rĩtwa wongerera niki rĩtwa ndongerera tondũ ndĩrenda gwĩka atĩ ku verify ro page and it is one of the requirements
And again, no get the do no wega kwenji identify na ritwa ryaku ria gibandi. Yes. Koguo hati na gitumi gya tuma. Nä ndärenda andå mathi makimenyeraga because there are some good news coming. Andå mathi makimenyeraga rĩtwa rĩu Wangari Kanyongo. Yes. Wangari Kanyongo rĩ. Twatigire ginya hindi kwa na video security gĩ. No wagia wĩra mwerũ. Thĩinĩ wa session ndikwenda kũmĩgweta because you have the common interest. Twatigire no wona wĩra rĩ. No wĩra ũcio no wambĩrĩirie. Not yet. Gĩtũmi kĩrĩa ũtagĩtũmĩte. Ndihetwo reason yo naniĩ njetereire ũguo menye. Yes. Twarora kũrĩa wathire wĩra na harĩa ithuĩ twakũmenyeire rĩ, marĩtwa macio nĩ magũthanaga. Did it affect you ama did it affect you between kambuni ĩno ĩrakũheire wĩra na kũrĩa kũkũ twakũmenyeire Ithaga Riene? Nĩ affectire tondũ currently andũ nĩ monete ndire Ithaga Riene and it was one of the reasons. Yes, iria itekwarĩrĩria mũno until iyo time ifike. Yes. So urenda kwĩra mafans maku you're no longer in Ithaga Riene? Yes, officially. Yeah. Officially, yes. It has been confirmed actually. Yes. What happened? Sijui kama I'm supposed to talk about it. But tulikuwa tumeandika petition ya nini ya kuongezwa mshahara and it didn't go well with us. But I don't understand why some people ndio walikuwa affected na wengine wako affected. Yes. It's done. Nataka niongeze zaidi hapo. Okay, ni petition tuandikite tuongererwo mushahara to kuongea ukweli. I don't want to talk much about it because I could be attacking the company or something. But tulikuwa tumeandika petition and kila mtu alisign. But later tutue niki kia happenire gugikorwo andu amwe nio maikioja agimatia ikio. To a point that aria matigirwo ni masainire another petition tusirudishwe kazi. Yes. That's all. And how is your relationship between you and adorea multithanagia wera kana adora kedu kuthire adorea multithanagia wera now that is the actresses and the actors even the producers and directors? Post dadikire na giandika there's a difference between workmates yani colleagues and friends. So colleagues sana sana wanakuaga seasonal friends. So the season is over, the friendship is over. Yes. So urenda kuga ati tondu nurandwara muno na parabos muno direnda uguo direnda mwerori anyite haria he andu ukoraga ni mwathini mwa bond mwakoro ina certain tight bond like Nice Wanjeri we are still friends. Jackie we are still friends. Pablo is Kiria, we are still friends. Moreu, we are still friends. Who's that? Yeah. Unique. Oh. Sijui yako aje sai. We were just workmates. Yes. Niguo ngugaga atiri niguo kona seasonal friends. Andu acio murutithanagia nao wira and once you are not there, you are no longer friends. Yes. And ungikigwa mundu ni arasainirio futwo wira ri, why would you still keep them as friends? Yeah, I don't see a reason. Okay. Kaundu taka gaku gakora guhoro wa mushara ni tita ria mbere to experience undu to ni tita kuona last year mundu ngiumire akiaria the same issue we ora address. What happened? Niki gituma undu uyu korwo hiyo kimu affect inyu mwita the actresses ni kana actors kana athaki mithako ya ngerekano? Undu ringiuga ri ndigiaria muno no undu ringiuga ni gutire mundu tendete gukura. Onawe haria wari 5 years ago tihore tha ici na bururi no uragikura. Koguo undu ringiuga ri ina to affect. And I think the only thing naeza sema ni wasanii walipwe. Yeah. Ndikoneke kadira actor mundu kiria directly. Yes. Nyambu, how experience yako we haria TV ni experience ikuretwe hana atia na ndiramenya ni kuhete so many advantages gokoja but
experience ogimiwe hanati? It was amazing, na by the way ni digiuga ditaithikite na digiuga no nume mundu kana nume the program ama the experience ama nini. It was just amazing. Na thank you Madam Rosie, thank you Madam Tina for the platform. Kede macokerie ngatho, they were my producers, todo it has been huge. Nio eheteretwa, were it not for it, todo ndigwiciria ndigwiciria na ni unginjui etiguo. Koguo Ithaga Riene ri, it was a nice experience, it was amazing. Na ndendete muno gibindi kiu, na ndendete Nyambu muno. Yeah, it has just been wow, yes. Kaundu kamwe kana undu umwe utakariganirwo hindi no rari thiini wa acting ni uriku? Undu itakariganirwo kai sasa ni gani? Whether good or bad experience. Sidhani niko about the sidhani niko na bad experience. But the best is just being who I am right now. Na ruguga ati sasa ni gani juu ziko mingi ni mingi, like the whole journey it was amazing. Koguo ru nitaka undu kariku ngiuga uramaanisha ge act kana guko act ri kwina experience iri onayo hindi ri uihurukite kogwa I miss gukorwo ndi thiini wa acting. Hindi yo hiki gwicira ni hindi yo hiki ndonete tare reality hata hizo picha naziangalia gagoga tokorwo ici nicio mbica iria go hold forever for a wedding. Yes, I loved the experience. Yes. Na ndagika ino to no wakorwo ukiannounce ati nduri no longa thiini wa gibindi ri na tuona ha is it a must ritwa Nyambu Ithaga riu ni ukorwo ukiheria ritwa riu Ithaga ritwa Nyambu na kana Wangari? No njage kweheria tondu Nyambura ona gwitu kwina Nyambura na Ithaga is a Kikuyu name. So no njage kweheria cause watu mani identify tenario unless itoke from ukoju. Yeah, but hawana shida nayo, sijasikia any complain. So sioni nikichange. But if need be, toru naona igegethie nikaenda mahali kwingine, which we are hoping itapatikana. Yeah, very soon. No jejie. Ni wendete kurutithania wira nake? Mr. Kengei. Gitumi. Okay, Kengei, this is just how we vibe. His comedy, hede twaragia kinjira atiriri. There's that comic side yenye mtu wa kawaida hezi elewa, but an actor anaweza elewa. So nuonaga aria ni thekete ndirio ku andu marigagwo niki kirathekia. So I think there's just how we vibe in the comic side. So maybe ugikorwo na event kana kaundu mureka nake, you feel like you know mo blend wega nake? Yes, sana. Yes. Nyambu undu umwe andu matoe waku na matari mamenya waku uri ugikathini wa public ni uriku? Aturikeka. Sidhani kuna kitu sijafanya yenye watu hawajui. Yenye naweza fanya in public. Kana wewe ona akariki. Unanijua sana. I think gutire undu itekete in public. Todo kama ni cartoon nimefanya, ma TikTok nimefanya, but kuna TikTok siwezi fanya mbele ya watu. Isimuona agikasi ogoroki na ekaga tu stand nafanya peke yangu, but nikaambiwa nifanye mbele ya watu siwezi fanya. Nyambu nderete kwihitirio ni mundu? Yes. Na Nyambu arakara ni mundu muno. You know that. One thing, I think nie ni hinya muno wigwe ngihitiria mundu. Ona andu aria tu interacted nao maugaga waona mundu mahitaniti na Nyambu niwe wamuhitiria. So deep within tikwegana kana ki I have a very clean heart. Ire itendaga ndingienda mundu a contaminate. So ni hinya muno nguhitirie. No nawe haria wahutia wahitiria ngai woi mina kwa gaivo. Naenda from 0 to 100. But dikuaga marakara.
de mundu ria ingekwenda ndakwenda no ndukanende ngumene please mukoragwo me very close mundu wetu na icio ajiri yes relationship ina yanyu yambiriria yambiririe twi Kenya National Theatre ndajia guthie theatre I went for a show for a first show gutire mundu ndoi kuu na nice ni yetu alikuja kani embrace akiwa wa kwanza just from nowhere and then daikaraka goka kai wewe tishiro ria nyona kanti boss nini like I couldn't believe it ati anakuja kuniongelesha but okire and surprisingly tukabond nake agikorwo he kaundu agwagi through and she felt free to open up to me uri atangio openire up kwi mundu ungi akijirira hau na from there that was back in 2018 hau neho bond ito yajirie until now yes gitumi etoma njuri kiuria kiuri hinde event yaku ri nituonire andu aria mwakoragwo na thiini wa Ithaga Riene aingĩ nĩarĩa mataokire event yaku na andu nĩ matirwo na ciũria you people mukoretwo mukirutithania wĩra hamwe na your friends what happened are you in good terms with them or niki kirathi na mbere back then ni hari andu matoire this whole thing yenye nimeongelele ilikuwa isha happen ni vile kwa TV iko imeonekana tondu hena video already twashutite riu cia Ithaga bado we were still on screens but kwa ground vitu zilikuwa different and I didn't know by the way cause mimi nilikuwa nedama invited ginya ndamekirite group ine nake ugakora mundu ni left the other one ni left ucio ngi ni left then I was like wow okay sawa well and good nie dioe twacokire guka kumenya baadaye cause I remember event yakwa yari ya mweri 30th October na date 3 niguo twetiro production meeting ya job ndio tukajua sasa kila kitu yeah but now muri in good terms now digiuga dena uru na mundu but kuna wengine nashindago hata kuwasalimia I don't know how to pretend sorry to say niego kana ne munginya ne kumugeithia I just don't know how to pretend you do me bad nikuwe tu na roho safi but usikuje kunionesha uko sawa usinioneshe tu tuko sawa na tuko sawa yeah niki toteire kuma kuri we 2023 YouTube naleta goodies YouTube kuna ingine siwezi spill sai but I'll be on TV yes inakuja what else myself namaliza tumbo tumbo niliambiwa nimeishi kuimaliza sijui for the longest what anyway a lot of skin routine nini watu wamekuwa wakiuliza nitaleta tumeintroduce Inooro so a lot of good things but the biggest in TV is coming yeah Inooro mundu gwitwo Mr Wonderful anyway turona akihuthira nyamu yo na drone no print t-shirt tia Inooro na kore ndo mararigwo Inooro ni kuga atia Inooro ri ni kuga hamna neno like no akinya handu riu maundu ni makumbireire muno maundu ni mokire like ukinyite handu ru kuga Inooro ikai uria mukwenda yes t-shirt already atia t-shirt ni ngiri yeah print branded na Inooro na thutha no tugwikirire ritwa kana wenda i plain uguo yes na nioneka kuna free delivery no delivery is not free at your cost unless if you're within my area yes na hoodie ni 2500 Reda tuigire thiini wa kiria andu matui gukuhusu kaundu kamwe niki wikaga hindi ria wokira nyambaga kuhoya naomba alafu naenda lu nyambaga kuhoya gacoka if happen kana ngari-inĩ yaku rĩ niki igitagaga a bible na maji na bairo kwanza una kafade mekuwe na guoko na nie ndũngĩnjaga your best colors I love peach white and black yes ungĩra ume bũrũri ũyũ na ti Dubai uthii bũrũri ũngĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩthiĩ Italy
Yes. Niki gĩa gũkenirie kũ? I think nĩ nyonete a lot of movies and I just love the whole environment. Yeah. You being an actress and being in the industry, your celebrity crush no? Kana akoretwo ari? Do I have one? Ndire wa Kiria. Wa acting. Niko tu na musician. Okay, sawa. The celebrity crush ni kumaanisha na musician, an actor. Okay, in acting. Conscience. Ay. I never expected that. No, talk you got here already. It's weird, I know, it's weird. Yes, imagine I'm that weird. Nikiwaga Yesu no mureithi. Yeah. Jabu nenda kugeria muno. Haya, tugithii na mbere. Ni wakwa ni ngukura tukirikia. Wow. Ari kuo. Na ungianjira tha ici tondũ twagweta. Eke ngure ngirikia. No. Tukante kendete muno. Thimu yaku ri wamioya uguo ri niki ikorwo ni application ya iriku ya mbere wamba kuingira? Facebook. Nyambaga guthi Facebook direct cause gwiciria ku nikuo ndina following nene na nikuo njiguaga the home kidogo. Nyambaga guthi Facebook ni onogira ona ikihingura tha ici. Yeah, sure. Ni mundu wa mbere gu text wa thimu yaku akoragwo ari? Titigo text horagira mami wa mbere texting. I won't say but there's someone. No mwaka. A must ona itabthiete ku brush. Lazima nipigie no ginya horere mami na ni text. Uri wapi ni mundu thina WhatsApp? Asha, no grupu yakwa ya Kiria ya parental dapinite. Turakinya handu wapi? Dapi ni mundu. Hapana. Yes. Thina wa screen saver yaku ri no muno akoragwo ho? Ni njikira mahua. Njikiraga mahua cause sometimes for security purposes thimo ne thiage koroga kora ringi ni mamu anyu ikirite ama mtoto ama nini goje kirite ihua ever but no tene hindi ndekiraga alpha my first born. Yes. Tukirikiria Nyambura ndenda waririe mafans aku Ithaga Riene na aria matumite hihi ukorwo ukinyite hagu ukinyite ndindorere kamera irio ukorwo ukimariria. Ngeithikai muno mafans yakwa ndimwendete muno beyond ona dio igiuga atia na thegio ni undu wa kuni follow na gutura hau muikarite nani ona haro twarua turaruire o hamwe murahura ari angi maranyitirira but you still my fans na ndimwendete muno na njuge ni thegio muno for contents ciakwa ni nyonaga mnazipenda sana. Bado mutire muragwa the insights ziko juu, engagement iko juu. Koguo igiuga ni thegio muno tondu inywe ni inywe mutumite ndwike ucio ndi tondu korwo ndire na following ri ndigwiciria na ritwa ringiri ho but ni rithia na rigakua but tondu ndina followers bado murani follow either I'm on TV or not bado mnani follow so igiuga Ngai amurathime na ndimwendete muno na muture murathimitwo and keep following and sharing and everything and good news are coming. Asante. Ciugo ciaku cia mwisho ri kuri aria riu no ingi no mambite gukota screen ni arua arata kuna na makunyitiriire kuri na your mom na kuri na your brothers na arata kuna makunyitiriire. He acio ona rimwe mundu ni agaga undu wa kuga tondu gutire ciugo cingiigana kumwira ni thengio ni undu wa kunyitirira. Those people who have always believed in me andu aria mani encourageagi. One thing ni gwenda gutambura mundu witagwo Paul wa Divine Shelters amekuwa akiniombea sana. Pastor ucio ni ahoire muno ginya ria ndira crashite fiu ni anyumiriirie muno na ciugo njega na mahoya na ki tondu anjiraga
kuma event ya gwitũ aiguire agĩa mũrigo wa kũhoyagira na niĩ ona ndiamũĩ by the way nimekuja kumjua baadaye but nĩngũgũtambũra mũno na andũ arĩa othe mũnyitĩrĩire my mom my shosho brothers and sisters Karo ukiwa Mombasa na who else all friends marafiki wote wenye arĩa mũiguĩte ndeto ciakwa na mũkarũgama nani tondũ you know who I am no njuge nĩ thengio mũno na ndĩmũtĩĩte mũno na nawapenda sana na Ngai athi na mbere na kũmũrathima. Ukoretwo thĩinĩ wa acting kwa ihinda rĩa mĩaka igana? Professionally ni from 2018 19 20 21 22 5 yes. Ndakũria ũguo nĩ ũndũ wa he mũndũ ũkoragwo inspire go niwe na kwa mũndũ ugaga ona akũrora ũguo akaga no nyende gũtuĩka ta Nyambu na kana angĩ mena ũndũ ũcio wa kwenda kũingĩra thĩinĩ wa acting no nyende ũkorwo ũkĩmarĩrio nao. Andũ acio ndĩmeraga atĩrĩrĩ never give up na ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwanjie tarũ no igua niĩ ndoga professionally nĩ 5 years no kwanjia ndanjirie ndĩ mũndũ mũnini ngipush njĩkĩte nginya set books nini no rũwe hau ndwanjĩtie ũndũ and you want to be Nyambu no wone thĩna start small anjia na harĩ ũrĩ na ndũkana give up tondũ ona ithuĩ ũrĩa twekorire ta nini ũrĩa ndekorire harĩa ndĩrĩ njugaga no determination na Ngai. Yes. YouTube channel yaku Nyambu Ithaga Riene official. YouTube channel Nyambu Ithaga Riene official. TikTok Wangari Kanyongo, Instagram Wangari Kanyongo, Facebook Nyambu Ithaga Wangari Kanyongo. Yes. Na namba ya thimũ nĩ ũndũ wa t-shirt. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa t-shirts, nĩ ũndũ wa t-shirts. Ti ũhoro. 0745 636 552 0745 636 552. Yes. Na nginya ngobia cirĩku. Ngobia nĩ tũkwanji gũthondeka mũndũ angĩenda no tũthondeke. Yes. Okay. Nĩtwakena mũno Nyambu na nĩ gũtũnyita ũgeni nginya gũtũrugĩra coffee. Titi twathi handu tukarugirwo coffee na tuguthiite interview ũndũ wa mwanya makĩria na ithuĩ tũgũkwĩra ũthi na mbere na kwĩyũmĩrĩria na harĩa umĩte niho haritũ na harĩa werekeire rũgendo nĩ kwambia rũhingo rambĩrĩria rũgendo rũngĩ na kĩrĩa tũngĩkwĩra ithuĩ nĩtwendaga kũmĩrĩria mũno tũkamwĩra atĩrĩrĩ tiga kũrora na kũrĩa umĩte na ũrore kũrĩa ũrathiĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Biblia Psalms 40 yugaga ũhoro wa gũkorwo with patience ũmĩrĩria Mwathani amu irathimo nĩ ciroka na ciroka nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ ho. Amen. Koguo ithuĩ twakena mũno na Ngai amwe akũrathime. Amen. Amen. Na asanteni sana na karibu tena na tena. Mwaigua ningĩ o kaũndũ mũngĩenda kũnjũria you are much welcome. Na I think we wa mbere kũhe interview you are very blessed. Nĩ drama tũthiĩ na mbere na kume. Drama njega. Please ndire na energy ya hold drama ige please kama unasikia hold drama enda Kasarani Sadio please not me. Okay. Yeah. Aya, thank you muno mwirori wa Kuhithuria TV na mũrori ũrĩa tũkwĩrire gũkũ kwa mũrori no kũrori ithuĩ tũrakĩroria ndũgakena mũno nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩte gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na njĩra cia mwanya kũrĩ kambuni iria ciothe citũhete wĩra tũgĩcokete ngatho cia mwanya makĩria koguo kĩririkane no tũrakĩendia mĩgũnda mwena wa Malindi mwena wa Matu mwena wa Maragu othe no gũkũ gwitũ ũke gũkũ na mbeca cikĩrĩ haha no kĩhũre thimũ mwena ũrĩa wa mũrori tũkĩrĩ na mwanake ũgĩtagwo Jefasi na Jefasi akiugaga we ndatangatangagwo na ndahakagwo macũrũ makĩria na ũkĩririkana Jefasi akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ ĩtĩkĩra gũkorwo kĩrwona harĩa thĩinĩ wa YouTube channel yake kũrĩa kwa mũrori na niĩ kuma gũkũ gwa Kuhithuria TV nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kũkaa chonjo kama jonjo bye bye.